Ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thaa 10 tũgĩkũrehera mohoro marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda makĩharĩrĩria na marĩa marathiĩ na mbere kũharĩrĩria kuma mĩena ĩtiganĩte. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũkĩanjĩrĩra tũkwanjĩrĩra na kaunti na ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa MCA a mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ mateteire gavana wao Kimani Wamatangi thutha wake kũgwetanio na ungumania wa ciringi birioni 1.27. Kũrerĩkana Wamatangi aheirwo kandarathi arĩ seneta wa kaunti ĩyo ya Kiambu ĩndĩ akĩhũthĩra marĩtwa ma arĩa etainwo nao nĩguo kũhingũra kambuni nĩguo maheo kandarathi icio. No ma MCA a Kiambu maugĩte ĩno nĩ mbara ya kĩũteti ĩratũngio gavana wao. Thutha wake kũhamũrithio nĩ commission ya EACC akĩgwetanio na ungumania wa bilioni 1.27, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩeyumĩrĩtie gwĩtetera akiuga wĩra wake nĩguo ũratũma amenwo, akiuga mũingĩ ũrĩ mwena wake. Imwe cia thitango cia ungumania iria imũgũmĩire nĩ kũhũthĩra bamĩrĩ yake gũthondeka kambuni iria ciacokire kũheo kandarathi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ũhoro ũcio ũkĩrĩkana kũhanĩka mwaka wa 2017. Hĩndĩ ĩyo Wamatangi nĩwe warĩ seneta wa kaunti ya Kiambu. Kinya rĩu ndoka gũcarĩrio mbara ciaga kũrĩa thĩinĩ wa wabici ya gavana kũroka kũracario kũraga ona kĩndũ ona kĩmwe Wamatangi angĩrwo. Rĩu ndĩrokire gũcaria rĩu ngoretwo rĩu nginya mũtumia wakwa nginya ciana nginya tata nao makahingĩrwo akaunti ciao ngaigĩrĩrwo macira matangĩthira ma bilioni atĩ nĩgetha ndatwarwo thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjigĩra bodi. Ma MCA a kaunti ĩyo onao nĩmeyumĩrĩtie gũtetera gavana makiuga nĩo mathũrimaga mahũthĩro ma mbeca cia kaunti na gũtirĩ mbeca ciũrĩte rungu rwa ũtongoria wa gavana Wamatangi. Sisi kama wabunge na wale tunapitisha sheria yote kwa bunge, hatujaona pesa kama hiyo zimepotea. Tungetaka kuambiwa ukweli. Na ithuĩ twĩ ta kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ndongoragia ya budget, no wega kuga tũtirĩ handũ tuonete mbeca ta icio ciũrĩte kuma gĩkabu-inĩ kĩa mbeca iria ikoragwo thĩinĩ wa Kiambu. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbeca icio mararia ũhoro wacio ciorire 2017 kana mwaka wa 2017, Wamatangi ndarĩ gavana hĩndĩ ĩyo. Ma MCA acio rĩu maugĩte ĩno nĩ mbara ya gĩũteti ĩratũngio gavana, makĩũria rũhonge rwa EACC rũtige gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũrũa mbara cia gĩũteti. Ithuĩ twĩ ta atongoria tũkona ĩno nĩ mbara ya gĩsiasa ĩkoretwo Kiambu, na tondũ gavana nĩ arendeka kũrĩ andũ na gavana eka empowerment ciake iria areka nĩ irendeka kũrĩ andũ, makona kaĩ me short changed. Tondũ ũhoro ũyũ wekĩkire rĩrĩa arĩ senator rĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma marege gũtwara ndeto ici gwa Senate nĩgetha ũhoro ũyũ ũkĩrutio mbara nginyo kwa Senate na nĩgetha tũhote kũmenya ũma wa ũhoro. No ngĩgĩciria wĩyũrie atĩrĩrĩ, mwana waciarirwo 2017 rĩu arorete class 6 kana grade 6, andũ aya kamatũire kũ? Ona korwo no magĩciethe rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ma realize kwĩ mbeca ciorire na nĩmabatiĩ gũteng'eria mũndũ. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ commission ya EACC yendekithĩtie gũthitangwo kwa magavana 3 arĩa marĩ iturwa-inĩ na ũmwe wa tene magĩkuruhanio na ungumania. Rĩrĩ magavana 5 arĩa marĩ iturwa-inĩ na 11 a tene marathiĩ na mbere na gũthuthurio makĩgwetanio na ungumania. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩanĩrĩire tarĩki 27 o mweri wa kanana arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra gatiba na kũũtua Katiba Day, ona gũtuĩka ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa wĩra gũtarĩ na thigũkũ. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa President rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa gatiba yarugũririo nĩ President wa gatatũ Mwai Kibaki. President athanĩte mũthĩ ũyũ wa Katiba Day ũgakũngũĩrwo wothe bũrũri-inĩ na ũbarũthi-inĩ wothe wa Kenya. Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ kũrĩa honge ciothe cia thirikari o hamwe na thirikari cia kaunti na mathukuru ciathĩtwo kũharagĩria monanio ma kũmenyithia mũingĩ maũndũ megiĩ gatiba. Thirikari nĩ ĩthingatĩte ũrũgamĩrĩri wa mathukuru bũrũri-inĩ na marĩa marĩ na mbathi cia gũkua ciana gũtigĩra nĩ ciathũrimwo nĩ rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ nĩruo NTSA mbere ya thukuru ihingũrĩtwo kiumia gĩkĩ. Nĩ rĩtana rĩa abithaa mũrũgamĩrĩri wa NTSA gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩwe John Petroli hĩndĩ ya gũthũrima mbathi na ngari cia thukuru makĩria ma 100 mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Patoloni augĩte mweri ũyũ wa kanana gũkoretwo na mĩtino kĩhĩri na ikuũ ciumanĩte na wagarari wa mawatho ma barabara kũrĩa andũ matanyihĩire 2900 makuĩrĩire mĩtino-inĩ kuma mweri wa mwambĩrĩrio kana Januari mwaka ũyũ. Nake abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Alan Ogola augĩte kwanjĩrĩria ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩĩtana na ngari iria itakinyanĩirie ikĩro barabara-inĩ ũndũ ũmwe na ngari iria ikoretwo igĩkua athii gũkĩra namba ĩrĩa yathĩrĩirwo kĩwatho. During this month of August, we have had a lot of accidents on our roads, and the findings were that there were various issues that were contributing to these crashes. One is the issue of roads, what we call engineering. Number two is the behavior of our drivers. Number three is the mechanical status of our vehicles that are on the road. And we are trying to actually accommodate all the two issues here to see that the vehicles are serviceable and they are in good condition. Talk to the drivers to make sure that we bring that behavior change and try to instill that discipline which is needed on our roads. During next week or during the operation that is coming from Monday, we'll be targeting the major highways, that is Nakuru, Nairobi for Nakuru region, also Nakuru, Eldoret, Narok, Nairobi. As you know, the road will be very busy for vehicles that will be ferrying students back to school. So I'm appealing to the road users, especially motor vehicle drivers, to be cautious. To be cautious, follow traffic rules. This exercise is continuing. It is a continuous exercise that will go on until we make sure our roads are safe. Please, drivers, not only on vehicles, even tuk-tuk, even boda boda, all drivers, avoid overlapping. Overlapping. And we are really serious on this because this has caused a lot of accidents. When you are overtaking, do it properly. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo arĩa maraingĩra kana merekeire kũingĩra grade ya 10 kũhĩmbĩria mathomo ma science. Rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rũkoretwo rũgĩthomithia arutwo mathukuru-inĩ ma junior secondary ciĩgiĩ mathomo ma STEM marĩa makuruhanagia science, technology na mathabu. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria thukuru-inĩ wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkundi kĩu no kĩheanĩte laboratory ya gũthamathama nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma science. Grade ya 10 thĩinĩ wa senior secondary ĩrĩa ĩkaingĩrwo nĩ arutwo arĩa rĩu me thĩinĩ wa grade ya 9 igakorwo na mathomo 7. Harĩ macio mana nĩ ma o mũhaka marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, ũtungata kũrĩ mũingĩ na mathako marĩa moĩkaine ta PE nĩyo physical education. Mathomo macio mangĩ 3 mũrutwo agacagũra kuma njĩra 3 iria iheanĩtwo. Ya mbere arĩ science, technology na mathabu kana STEM, ya kerĩ arĩ ũtungi na ũcori, na ya gatatũ arĩ social sciences kana mathomo ma kĩmĩikarĩre. Na kuona kaingĩ arutwo na makĩria airĩtu manerĩkana gwĩtigĩra mathomo ma science, rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Eco Network Africa Foundation rũtabanĩtie mathomo ma gũteithĩrĩria arutwo a grade ya 9 cukuru-inĩ wa Sabasaba gũtaũkĩrwo makĩria nĩ njĩra ya STEM ĩrĩa ĩkuruhanagia mathomo macio ma science, technology na mathabu. Tuonete Ta Eco Network Africa nĩ wega ku expose ciana citũ cirĩ o nini kuma primary na junior secondary school, nĩgetha mahote ku take up the STEM pathway, tondũ ciana airĩtu shy away from STEM. Oho makĩhe thukuru ũyũ wa mũingĩ laboratory kana kĩrathi kĩna indo cia mathomo ma science kĩrĩa kĩna ũhoti wa gũthamathama. Twakorwo tukenete muno nĩ tondũ kuma haha no tuhote kuoya mobile lab ĩno kuma kĩrathi gũthiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ tũgĩthomithia science, na nĩ tũramenya nĩ gũtũma tũhote gũkorwo tũkĩ improve. Ihoya rĩrĩa ingĩkorwo narĩo gwĩ thirikari mũno through our leaders nĩ kũ atĩ ona kũu guothe gũte indo ta ici rĩ, nĩ tũkorwo na mobile labs. Pilot phase tũrakinyia 13 schools, but come 2026 turarora 94 schools, na 94 schools turarora 47 counties, tukiheanaga two mobile labs to each school. So turona tuku reach 36,700 learners. Ngiribotera Inooro TV kuma Sabasaba mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ Wachira nĩ riboti ĩyo. Na rĩrĩ thukuru iracokereria kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, kanitha o hamwe na aciari nĩ maroria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mathukuru rĩrĩa kwagĩrĩire, na oho gwĩthema na kũingĩria ũteti mathomo-inĩ, ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mathukuru magĩcokereria kiumia gĩkĩ, aciari taũni-inĩ ya Maragwa maroria thirikari kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩa arutwo kĩrutĩrwo ciana ciothe, na ona thirĩ wa tamu icio ingĩ igĩrĩ thiru ũtũmĩrwo mathukuru. Tũtekũnyitĩrĩrwo, aciari matarĩ na hinya matingĩhota gũthomithia. Rekereria in time na cia igeranio na cia kũrora mathukuru okorwo nĩ kũragĩrĩrio ma secondary, tondũ mũkwaga cia irio ciana nĩ ikũingatwo. Ndĩna ciana cia ndigwa na nginya mbeca na cia ndigwa itirĩ iraima, nĩ iragete kuma rĩu ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno, ciana itirĩ na gĩa gũthoma, na rĩu maũndũ maingĩ nginya ona ng'aragu. Ciana itikaya gũthoma nĩ ũndũ ciana ciaga gũthoma bũrũri nĩ ũgũthira. Mungu wetu anabadilisha hali ambayo unaishi. Naguo kanitha ũkĩũria thirikari kũnyihia ũteti na makĩria guoka nĩ rũhonge rwa gĩthomo. Ũyũ arĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Embassy of God Miracle nĩwe Samuel Irũngũ. Ile kitu ya maana, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata ni rais, nĩ mũtongoria utengenezee watu kazi, athondekere andũ wĩra, wapate pesa, mone mbeca, waweze kujisaidia. Marĩtie taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa rĩrĩa kanitha ũyũ ũtabanĩtie mahoya na oho gũtuga arĩa matehotete taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tukiuma kũu Maragwa tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa atongoria a mĩgũnda ya mũingĩ ndũrĩrĩ-inĩ cia ũkabi arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mateteire tabarĩra ya kũgetha rĩera rĩa carbon ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari mwena ũcio. Atongoria maugĩte mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ ĩthingatĩtwo, na kũgera tabarĩra ĩno arĩithia mahiũ nĩ makũgĩa na mũbango mwega wa kũrĩithia. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũratarĩria makĩria. Thutha wa ngucanio ikonie mibango ya marĩbi ma ũngani wa rĩera rĩa carbon mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte ya ũrĩithia kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩu mũcemanio nĩ ũtabanĩtio nĩ atongoria a mĩgũnda ya mũingĩ ya Kajiado ya ithũĩro magĩtĩkanĩria na waki ũyũ. Leaders wote ambayo wamesaini agreement conservancy zao hawalalamiki. Wale ambayo wanalalamika ni wale ambayo conservancy zao hawako ndani ya hiyo project. Na tukipenda kuambia watu sisi ni viongozi wa community, na kabla hatujaambia community wafanye jambo, sisi wenyewe tunahakikisha hiyo signing iko sawa, hiyo agreement iko sawa, na tumehakikisha kwamba yale yote ambayo yanasemwa na watu wa nje haiko hapa ndani. Wale ambao wanaoeneza ufumi ya kwamba mashamba zetu zinachukuliwa na Soil for the Future, nataka kukanusha hiyo, ni kwamba hiyo ni maneno ya uongo, uongo mtupu. Atongoria aya maugĩte mbere ya tabarĩra ĩyo yanjĩrĩirio nĩmetĩkanĩirie na magĩkĩranĩra kĩrore na mĩtaratara yothe ĩkĩthingatio. Kũringana na atongoria aya, kuma kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩmonete umithio wayo, amu nginya arĩithi nĩmateithĩkĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa nyeki ĩrabacĩrĩrwo. Watu wengine wanaanza kusema ati imeuzwa carbon. Bado carbon haijauzwa. We are still on a preparation of selling carbon. But the commitment fee of $2, it is 100% benefit to us. Tumepata scholarship ya watoto, tumelipia watoto bursaries, tumefanya development kwa conservancy zetu na wengine wameandika wafanyikazi kwa conservancies through hiyo pesa. Faida ya pili ni katika mambo ya ufugaji, kupanga na kuweza kupanga mambo ya nyasi na kuweza kupa kitu inaitwa grass rotation. Hao watu wanatufunza na pia tunatoa kamati kama hiyo. Maya mokete thutha wa aikari a mugunda wa muingi wa Oldonyonyoike kurega gwikira kirore tabarira ya ukethi wa riera ria carbon, makiuga matitarĩirio wega kiria kiri thiini wa ngirimiti iyo. No one should make a decision on our behalf. We have educated leaders, we are wise enough to make a decision for our own community. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thengi Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, ĩndĩ mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo marathiĩ na mbere kũharĩrĩria tũkũrehera wega ciĩhanda thaa 1 o hamwe na thaa 3. Ihinda rĩu gũkorwo na Mike Jenga ngĩkwendithĩria hwainĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.